Kamĩtĩ ya ũtari wa mathabu ma mũingĩ mbunge-inĩ ya Kirinyaga nĩ mahithũrĩtie atĩ kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Kikowasco nĩ yambĩrĩirie kũgacĩrithia mĩhang'o ya ũtambia wa maĩ. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno na ũrĩa nĩwe MCA wa Wamumu Peter Njĩrũgeche, riboti ya mũtari wa mathabu ma thirikari yonanĩtie atĩ kambuni ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩka wega na ndĩkoretwo ĩgĩtara hathara ta ũrĩa kũrarĩ hau kabere. Weche augĩte kambuni ĩno ĩragũmĩirwo nĩ mathĩna ma ũrũgamĩrĩri mũru, kũra kwa maĩ ũndũ ũrĩa ũracũngagĩria hathara nene, no kuma ũramati wayo waiyũkio nĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga, rĩu maũndũ nĩ macenjetie. Reke njuge management nĩ ĩgerageretie tondũ wakorwo nĩ mbeca iria mahũthagĩra gũthiĩ mĩcemanio nĩ manyihĩtie na nĩ twamaheire mũkana matigahũthagĩre mbia mata-approve-irwo nĩ Minister wa maĩ na Chief Officer. Na nĩ ndĩrakena nĩ Kikowasco rĩu nĩ ĩratuĩkire ya county government, rĩu ĩna wĩigĩrĩrĩki nĩ ũkuongerereka na nĩ tũkũhota kũmakinyithia wega tondũ nĩ andũ mararĩ independent, no rĩu nĩ andũ tũngĩhota kũthuruma kũmaroreria wega. No na kũrĩ ũguo, Weche augĩte kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Rũkanga nĩ ĩrabatara kuongererwo kĩgĩna kuona ndĩkoretwo ĩgĩka wega. Ũguo mbeca iria monganagia nĩ nini mũno, ona ũngĩthiĩ rambu yao ona ndĩrĩ kĩndũ. In fact andũ acio nĩ makwenda gũbandwo either county government ĩmekĩrĩre budget na ngoro ti ũguo magerie ona ngoro nĩ kwetherwo any other body that can fund them tondũ andũ acio nĩ mena thĩna wa mbeca. MCA wa Tembere Peter Karinga augĩte kwĩna icigo imwe mwena wa Mwea itairakinyĩrwo nĩ maĩ, makĩhoka kambuni ĩno ya Kikowasco nĩ ĩgũkorwo ĩkĩmakinyĩria maĩ. Nĩ tũkorwo nĩ ihinda rĩritũ tondũ maĩ matirĩ mahota gũkinya wega na distribution ya maĩ ya Mwea nĩ very poor. Distribution pipe-inĩ na maĩ ti enough. No hena mĩbango irabangwo ma maĩ, demu ciongererwo, kuna demu iretwo ĩrĩa kũrĩa Gatwe na demu ĩyo na ĩrĩa ĩngĩ Nyamindi, demu icio cingĩthondekwo na maĩ acio tuongererwo matangi maingĩ, maĩ no mahote gũkinyanĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma ciikaro-inĩ cia mbunge ya kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kiarie.